Ene ciaca mugunda wa Nyakinyua Solai uria uri Girigiri metitwo mucemanio wa mwanya niguo mariririe uria meguthie kugayana mugunda uyu. Lari Nyakinyua Solai Farm tuoka umuthi kumenyithia members uguo na tumere wega ati thirikari ni wite ni gutwe security ya gutonya mugunda ucio mweri wa Januari 2025 nigetha surveyor atuike guided nigetha rute wira ucio. At the same time members aria mangienda guthie mathie makimenyaga wega kwina thayu na nigetha make sure ati mugunda ni mekuingira. O ne thutha wa aria meitaga thikuta na aria megwateire mugunda uyu na kuregera kuo gwitikira kwehera thutha wa thirikari kuingirira na kunina ngarari cia ugai wa mugunda uyu. Aria megwateire mugunda ucio ri ni maugite matire na thina tondu ni moi mugunda ti wao. Mugunda wi nene na ni orari Nyakinyua na nikio marauga andu mathie mugunda-ini ucio makarime tondu na mangirima matingeiganira ni tondu mugunda ti wao. Nigetha tuke tumurehere na nigetha mwitikie gutire na thina na kwina thayo na mugunda witu riu andu arari Nyakinyua ni mekuioera. Riu ene ciaca aya marenda thirikari kugerera kuri ministry ya migunda guteithia thurufia wao niguo gwatura mugunda uyu na kuruta title deeds ciao niguo mahote guikara mugunda-ini wao mari na thayu. Ministry ya Lands ni agirirwo ni kunyitanira na surveyor uria twinake nigetha marute wira ucio makihakikishaga ati ni turaheo title. Nayo kamiti ni ndamiuria ikare thiga mugunda ucio o wega kuringana na uria uhana ni tondu ni mundu ni amenyaga shares ciake iria gatire nigetha mundu aheo shares ciake rongi ciake na nigetha tugikinyanire na tuigue twakena. Oho marenda kwambe gwaturwo mugunda uria ungikwo wabici cia thirikari na cia gutungatira muingi ta session ya borithi na wabici cia wathani wa matura. Turenda ya cibo tuheo wabici ya cibo na ya cukuru ona ya thibitari ni turenda tukorwo twina cio ciothe public ikorwo iho. Ngucanio cia mugunda uyu ikoretwo ikuite ihinda kuria ugai waguo uratuire urugamitio ni ngarari cia uruti wa title deeds na ucenjania wa icunji cia migunda ino. Gutikanage mundu ukarira kamiti iria twinayo na iria igoka igie na uigiririki wa gutuhe migunda yage ungumania no gutuharakara niguo ithue ta Nyakinyua. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.